No worries. Ici ne leaks. It's in a leaks, yeah. Okay. Ici na supermarket na kaige koko. Na niruka thabutha. Brilliant. Process ino ya mutu ndo tario ya thabutha kana. Asa. No, almost. Kendo hatari ni mutu wa ngano. Oh, tularia na ngima. Okay. No, almost, but it is the same. Hena ka free. Hena ka piripiri. Kaubari. Ama ni kegi. Itarigana na preference. Isi negotinagia tudinagia. Ojerekana hote gotinagia. Oyo newe. No, I can't catch you body on it. And Drago food ita ko adikite. It's some chili, yes. Fresh chili, yes. Nikuwega jokero jekere haria yagiriro kuingira na niho maraini. Matha ino ni dukanitio already. Kugo warikia gwikaranga ri. So ukaranga ke mbere. Ne kuona ni process ni gugutwara process yo in a few minutes. Kugo ihano. Yes. Niyo gwikira haria gugutundira maraini. Yes. Niyo gutunia process ya gwitundira uguo. Yes. So gwikira na gakima. Tafuri ya ngima ne tuma nayo. Tukihagira mai. No tuliria. Asa ndenda riu kuigirira no speed nigetha nyambie. No muhaka muriria. Na nani ne kachumbari. Geria muno ndangumzaiza. Ugere gatukuru twitu nini. Hapo ni hani. Na getogoro gitire kachumbari re. Ndigoikia mai ne mena sube irogo. No. Tokore yogo getogoro giki kachumbari. Tokore yogo. Giko ge sawa. Getagoikia mai ne mena sube. Na ne mo wetekio muthi. Korera. Aya, kuri ho ndi gwikaranga. Kido gwitwo minced meat na kido na leeks na leeks na firifiri na ruto kia je na already hena sample yo wekite no ni ndenda tuone action nigetha riri ni agwata hena karuko haya ndiwe no ri ready ino ni otokwambia ni ready no ko grill hena makara reu no ko grill. Okay. Ya. Kire utwambie na gaka nigetha riri. Kaheage. Ukigwa gathe aroma. Ni. Alafu atugeko. Abetera mendete mutura. Na taru riria uretie. Kwanza mutura muruge wega ri. Ni okaga wega. Yes. Na nduge mari ya mutura. Adode no ithu andu akire matwirete mutura kana na andu aya nginonaga. Kama ukitwo sama wake. Mutura ri. Tiramerera indo muno tiramerire kamande marangia gukaruga fiu. Rumu mutura ni turageria uiga witaki. Rero indo ciothe ci mbere tondu na mboco ri citiragurika. Na mboco citiragurika riu ni guthiite iguru muno. No ndo ambura keke. Modu mo. No na ndaje go prepare meat na leeks na some bit of chili. Ugikaranga ri yukuhuthira maguta. Guthiaga na preference ya mundu. Okay. No ri tondu thiko ici turageria gukara lean, healthy, eating healthy, less fatty. Ri turageria irio ciothe cikorwo as natural as possible. Koguo ndunekira maguta. Asa. Koguo ugucitukania ukoya gitunguru giaku. Na kindu gigwitwo firifiri. Na mince ugekira. No no wongerera gacumbi. No add to taste. Okay. Tago seasoning. Niguo. Firifiri yo wahuthira ri. Ni undu wa mundu utari na firifiri yo ri. No wahuthira firifiri ingi ta black pepper kana iyo niyo. Riu hau na hau hako riu hau nikio ndakwa ni nyenda kuruga na all natural. Irio ciakwa ciothe ngeragia as much as possible. Ndikaingire artificial ona hanini. Okay, spices. Spices. Nigetha ona mundu akiria ri akaigua camo wa gitunguru kiu. Okay. Camo wa firifiri kau. Na minced meat bado. Okay. Uguo riu niwe kire hau uguo. Na ugukaranga ta ndagika cigana? Ino is almost done. Ndikaraga muno to ni minced meat na niko boilete. No gitunguru kiongerere mix na sama. Alafu we are done. Niguo. Minced meat no osamuria ithe ni munyama ni ukoragwo ma inyumu ma. Haya na riri ni kuri mutura wa guria fani
No hũthĩre nyama ĩgĩtiga beef. No hũthĩre. No hũthĩre ngũkũ. No hũthĩre chicken. Niĩ ũkĩenda. Niĩ kũrĩa kũrita we. Kaba kũria. Niĩ nona rĩu ta rĩu matondire ta mbũri rĩ. Ithe rona mbũri bado no ĩthondeke mũtura. Mbũri nĩ ĩthondekaga mũtura. Kĩndũ itarĩ ndona no mũtura wa ngũrwe nĩguo wĩtagwo sausage gwĩciria. Tondũ pork ndiĩ ndona igĩthondeka no kana nĩma na kĩrĩa na rekiguonie for a minute rekiguhe a training how you will be doing this at home no weka ũguo ũgekĩra ciara ciaku no wekĩra ciara ithatũ the middle finger the middle finger nĩ kũ hold kahiũ haha ingĩhetoka na kĩrĩa rora rĩu ũngĩkora rora Ijicoka hituke na rwara. Roro ya kaigana. Keu ni ukoro kahana uguo. Gagaceke nyingi wendaga gutinia ta gatunguru no sawa. Ni nguruta mbegu kana ciothe ciuke ku. Azo ndukarute umuthi. Umuthi. Karitaro dio. Turaruga oria irungu ni kuharira hawa ni anjia ku grill ndajia ku grill haha niguo nie oyaga ndagika cigana mwena ucio mwena wa ku grill uko depend na mwaki no taka mwaki gaka ri niguo 15 minutes andu ni magokorwo makĩigua ndagika 15 kuo ti process idai asa ndiri mawira maingi ati macio ma irungu ni ahingicire no ni sawa nie ndoi njui kumemerekia no twaro kahoro uguo by the tinio kahoro ndatigira irungu getigere muno irungu kae wa Murang'a asa kwanyu ni kuritwo irungu ndirigwete na andu amwe mburi rari bari rarira ate mburi ire bari irarira no akirinya itarigira irungu ndirigwete riri Murang'a no wagi surprise ndi mukirinyaga na mwirori no twende waranirie na ithuĩ twĩra hihi wanaria kamutura kega ũcio ũrahũrĩra mwene mutura ndĩraruga kamutura ke ũkaigua no wende gũcoka rĩngĩ nĩko tũraharĩria mũthenya wa mũthenya no nginya tũrĩ gacama mwendete nyama mũno by the way koguo rĩ nĩ cieka rĩu reki tũthondeke gakima nĩgetha andũ makona kĩndũ gĩa mania. No, you are doing a good job. You are doing a good job. No, thina ni haha. Preparation. Preparation tutire ndugu. No, preparation ni othe everything ya irio ba. Ni tero nekio airetu mokaga in hand agakuhariria we goko urugite. Nditiguo. Aya. Sawa. Na mara maitu me haria. Riu ni gutundira ndenda kanyama kahora hore hanini. Niguo. Yetha hota gwika the inserting the inserting Mwana wakana tugithiete na mbere o wega twahariria mutura witu tumani mince meat gitunguru kindu gigwetwo firifiri na twagikorwo tugikionio uria gucikaranga wega emwe na uria kingiri na nia gutunia tutundagira no mbere ndaya no ndirakunengeria shekeri ciringi 300 you could be a winner muhotani witu wakana uingire haria thini wa mpesa yaku ikira pay bill ya 570 31 account ni mwikira kigo jaza wikira shiringi ciaku 99 gwiraga mabata maitu matiganaine shiringi 300 ungicira kwagereire ni gukorwo igigukwamura na ndukoragia andu mahotanaga ategeria munyaka waku o nawe wahota gukorwo wi muhotani wherever you are thini wa bururi witu wa Kenya kana ne Mombasa haria hothe uri gutire mundu ugiriririo bata ni ukona 18 years ugithie na iguru na ugagikahurira shiringi 300 tubacagirira na miena yo tukahona wagatagate nawe muhuko ugaikara we sawa nie mwena uyo ni kindu kiretwo kachumbari ndiragithie na mbere na gwithondeka irungu ni anyonia na rugakiona wina toothpicks rigaka niko riu ni gwikira ni gutundira riu is doing the thing ugoko kahura ga stitch hanini marama ni mamirie wega okay gakinye magaldona yako mirie tutinakio ndino jiwe mamiragio atia ni gukuonia okay okay wena muhaha magukita matari mamirie all right ukathesha na toothpick ni kuhinga hau nigetha riu nyama ithie corona blockage ona marama no beef ni beef no ona ni wega kuria mara gutire kindu marekirwo mo asa okay no riu gutundira okay haya ugociria ha niho wira uri ti muingi no ndagika cigana ona wow mwena uria gwisawa kundu gakumakiona hanini ndirainkia aside nyone uria kurathi bombastic side
bombastic side ndo kama ni usera ngamwena wa TikTok ko we mugeni ko de museri hani niguo no me Kenya ndogi na tare ure kaigere ureke gwire uri ngure nyonete tutirenda muno gutigira tukiuma mucie tare mundu ramsha kuria no wetie ureherwo hari uri delivery is our core business kurire ni nyumba nimwe ni urireirwo ni ciana ni agate ni ucithire cikorokire ni mutirenda guthambia indo mutirenda gwakia njiko no ni muhutire uguo ngigagirira gakima mutura no ukage no ukoragwo prepare no guthumbura negeria tumai toria please okay tuongerere gakima ndona andu ani ta meongerera ri goko Jesse Jesse negenu muthe Jesse negenu Manewe gakima riu ke o ni mekuigana katuongerera maki o ma ni wikirire okay sawa muno cio ni uthiite wega na agagwes ogwo ru ukonjago no nginya ukonjwo ogwo iyo design ni design ya African sausage no muhaka ikorona locality ndironire tu ni kurirona ga story bururi wa nanja mundu ararugira andu mutura kana kirariki wewe kwaragwo raini tondu kigwire taru ni imagine umagarite tondu njui koja maina queues ni aceraga mabururi mananja rimwe ri na ndatugaga githii tutikamutume perfume ri atigo uguo ndera kohe mundu lift ona ndaga ndo ngikeiganira no kumutura indo cia Africa ti nyoneki ya taru hena murata witu kwanza majuji guaga metura niwe muigaga ona no ngirajiria guthondeka kiria yaki riu ino irakananio ni deputy president dikwanirira muno makagire kwera karati tutige nukugirwo sorry aya mara maitu ni mathiete na ndira tutige ni twaria uguo gwera uri tigetie ndagika cigana ndigaritie kindu ndagika 10 hau gukoro mana ndio gukoro isete no riu yo ni process now we have how long wagondo gukoro igana atia ni uri akuringana na uhoti waku wa kugarura mwaki-ini to ni uthia ugituikaga muhioi okay riu kugarura rimwe ni utinaikangaga no riu mundu yes just make a size that is manageable to you okay ugihota gukoro gikimanage isiro cio wi sawa kimane masamukire maya matigarite hanyeni na marigo masamuke na kimane giikaraga muno sasa mututo ndo ti wagithire no wagithei tondu no me andu niranyita ti number 1 ndithira kayo aridi ogaka aya ikau na ndire yakinda mweno ne haragirire Daniel no gaikire na formula ya gutinya isi no gaikire na formula si ni kuenda kama tumeenda yende na nitugwikira gacumbi he kachumbari na gatimu ina ndimu yako ya tago ndimu ni tago indo eta nere yora ritwa riu seasoning we season ugo na ndimu to add taste no like as much as mutura one key thing na no nyende yugo ututaririe yes tondu no ni ra handle kiria ukoro cleanliness is key very na nikio andu marwaraga very wanikio ndaugire atiriri thondeke mutura na minced meat ya beef ground beef yes tondu ni hinya muno igwe mundu ena food poisoning out of beef wanyita na ni well ni tondu gwiciria ona andu aingi muno ta ithua iritu ri aramenya na tada cia nyuiki hold anything does it only multi purpose cia nyui ni all purpose itimutengeragia githemba ki uguo no ithuĩ nĩtũkoragwo twĩ cautious anyway mũndũ naiguo nĩ ũkorwo akĩmenyerera na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ararĩa rĩrĩ kĩndũ gĩtheru ici rĩ tũgũthiĩ nĩ ndĩratinia kĩrĩa ruta biũ na ndinie mothe biũ tiga ĩkĩra to leaves njĩkĩre mahuti matheri neno nĩ mĩega mũno ya kũruga mĩtĩ ĩno nĩ mĩega mũno ũkĩruga rĩrĩ ũkĩruga indo kũrĩa riko rĩ nĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩega alright ungiona mutura waje gucenjia color ri umenyaga ati ni wahia uthiaga ugatuika golden ndwacure riu ha ni ho njugaga ona ndi gold mafia golden brown aha riu ndio nimenyaga uko chonjo ni inaenda vile inafaa ni uriagira riko ni usamaga ni jamire the minced minced ni ugucama no riu kahia ri
no muhaka nini nikoragwo the first tester wa irio ciothe iria wa mbere go test nigetha menye kana ni certified gukinyira client kana ti certified ko ti certified ri unataka va nyambe ngwire umuthi ndikuhota no ndigakurehere kindu gitara make sense yes na teru uria ni wendagio mundu atinagirio ni mutini takugirengeraga 10 asa 10 ni rathire kiagaga wira urekago kuma wake kuma wa igana okay ni guturengera njue kihumo ndagiria wa igana hone kihumo no wangiri guthie na iguru na umuthi ndiake mucoti ucio ri uria tumuwire na wendi wake wa nyama ri 1000 kwenda juu nyama na ucio tuyo mundu wa mbere gukioya namba no ukwe ya mbere aya kachumbari gituko kana taka kuge kuigana no mwendire nyo nitugukongerera we tukageri gukaruta mahitia nakoira wakone kumemerekia tukagerie kuruta mahitia gimane ni mai macamuka ona mamesawa ino ndaika igiri tuhororere riri mutu nega tugitigirira atiriri ni tualia ni unaona ni tuasama wow ngusiri hau ndamuonia process yo ni firi unawe yako gutwika ready tandithina na gasaviet hau nigetha hote kunyita the sufuria ya gima we haya ukagoni jukeko monera the upstairs tondu riu hari nyonire the short one the short one in the house haya oya na iguru hanini ndehera hakuhi yes good job. You're such a wonderful assistant. Ona material ni ya wife no? Material. Ya matonaga. Negakitege. Mita, no kama mimi arona. Ni ndiro guthongera. Ndigithongera yothe. Okay. You're almost there. Togo nega, ruke gwere umenyeka muturani urahena gatogo. We are almost there, my lovely people. The Togo is talking. The Togo is talking. Talking. Na ndora udieto twikite brown. Ndio gituka ka golden ke ndio tunagia na mwihoko. Nitukuria. No muhaka. Ndia ri. Ni ingetia bakuri ya ukiate kachumbari gaka ga utukaniria. Timu imwe no riku. Ndimu ndere hawi. Ni handu. Gwiciria handu. No ni nyuma nayo. Riu hekinya ha twategia kuhariria metha nigetha tugibange the eating process. The eating process. Yes. Twetigirira ni tweka atiriri ni twaria. Mwere tukiete na mbere wega irungu ni ngima akima nigetha tukiria tondu turaria mutura witu uria wi haria he ajitio gutwika golden brown na ni wakimiona niwe irungu ko tarahia kana experience Nigambia tenguraga asa ithiaga na speed ne style ukakanyita ihenyo gakagarura eti ati uthindera yo uko yakire ni miaka igana niki gecirie urugage wikati urugage mu good question leo ni ri ndaciarirwo ni gwitu kwina busiri Urerio busiri ine yani ile ukweli asa ni de bontao ai kirenya gathia gocera busiri ari muno busiri kefira na riu wamenya number 8 kuni kugureire no riu wamenya mugikuyu ena biashara ikoragwo ya family na ni undu mwega ni undu mwega muno to tare utigane mzai ko fundithio horo wa nyama na maundu ma mothe na nona tare umitura ndajirie kwendia makahinda ga corona reki nguthekie covid mawira ma gari twaingi twatinda nyumba ri ni matondu hindi ono na mawira maka andole ni merirwo maikare mci riu ndaunaga Facebook andu makiuga mathaa ma mutura gutire tondu curfew ni 7 na ni ndiri yo nyumba na ni njui guthondeka ngiwe ingithondeka mutura ndi makinyagirie muci ana hau ni hore the brilliant idea ya ciareirwo na riu nona ena miaka 3 riu na 3 in fact this is the month nilianza ni celebration ko in the third anniversary ni tinagirio keki maina tuharirie ya gokete na maina ni akoragwo ebangite na champagne ni undu wa kiria uguo na riu no njokagiria mundu ta maina ngatho tondu ariri asama muturo uyu ri niguo nena mukawa haya Kiamburu asa ni muturari kana ona ni ndamutwarire nyumba
Ge deliver. Na kia higura hari aramsha akiona atiriri. Yenye muturo uyu no ugiega space hau hake. Eguo. Riu na ni ndio harageria. Wa maina ni hanene no ukero no space. Eni. Akinjogokera wega. Riu hau ni hakoragwo ungienda kuria riu muturo uyu wa the ish wega utari na ihenya. Kinya ramsha uhorere, uhure order. Unaenda wa 2,000. Na ni haria ni Kiambu Road. Ni Kiambu Road, yes. Opposite kuria gutengera go. In fact ndirona uria mwikite. Mundu rauma kuria ukatengera Karura Forest ugoka wingirite ku. Ukanina calories. Ukanina calories. Tugoka mugacicokereria. Ndenda kuongerera riri. Itunguru kiundo na takia nyiha ndiwe kana ni muonere wakwa. No wega. Ongerere o kinini. Wekwiragwo atiriri uria murugi a decide ri niguo guthia ngima ndikire almost nayo na niko hera hia ni mugutwira tukumutengurira ku ni undu wa kiriu na ni kwa turamigire na ha na rithe na foiro i hau ngima nigetha tukimenyera atengurira mutemo bandigani nigetha tuthie tukiengite kindu gitagwo eating I can't wait gucama mutura ni kegwire my dad ni hehedi ahurire bara ya Dete mutura atoi kumete ndagia phobia ya mutura hau wamakira hau ndamakio ni mutura hau ni nderirwo mutura uria ngira nekio gukuragia no ndundirwo ira yamenya kuria njamba yuve nite bas ninge no me riu andu ni magire trust ni ari very skeptical na kindu gigwitwo mutura atoi kuria umete into ni oya andu a Kenya rigo icire mwe andu ni marathio makagana nyona na ikuru uria mareka tarudua nuga kiria kianyo jigwa kugutire ona nyau missing in action nyau ukoro weke ndo gietha ku wage kirema is a cat wage kinya sambosa ri marasi kat kiriu kiriu afu ni muturari nwenda guthiaga ugituraka turikagio uguo no turikagio niki nigetha tumai tuuri tugaiteka nigetha tuike dry yes okay uri ari ukoro wina ka dryness ke accompaniment njega ya mutura tiga ngimari niki kingi kana ungi wakamukimo right ona kamukimo no gatwarana ona twaru kwanza tuchipo kwanza tuchipo na tuori iguo ni tutwaranaga uria kwagirire ni tukaga sawa nice ngima gwiciria i ready thank you ngima is sawa sete Riu tondu we niwe wakwa wa guoko ri ugire nduke kiwa ni ngwerire riri ndukamake asa ona ndiregete ngwerire haha ri soko lazima waone kazi unaweza fanya sisi ya viatu bado gwikirate gwenda ukaige tukumengaurira hau ngurira hau guthia gogo gatu nikio raigwa creativity matters what you don't have to tijaga necessity is the mother of invention my friend wewe na wago tidikire hau andu akumatingirarira ni hinya ndakuhe andu na ndiwe kana ni uri andu na the peoples okay Nede the peoples in fact like de magaithie magaithie mase waithira hainya nona mutheno gwetha retha wow and that's it now we are about to enjoy some choncha nenda get what you haha by then uhiro nanta heka half kwanza dikaganisha haha how na haitagererio ndimo nenda ko ganish to demo no problem wewe sawa wewe sawa okay nenda nyira haha ni dakaganisha uri tuhuthira na ngima no ni tukuongerera ndimu yo o cube we haha ni ngwika ate ona cube riu kiria kiraga ni appetite appetite in the house good job give a dustbin thank you no kaje go clear ha niguo niri tugikorwo tugikiria very nice wene ukujira how it goes nikukwira ndikire haha testare na opinion ikoro very honest if it does not you don't like it kunina ndi mundu wa PR no nigugeria asa ndukage kugama ndukage kugama ndukage kuona Abraham athi toni wahenanirie uria mutukana mutiro ria giroko tukutinirie shopping board ni okay riu thani ri ni ugu transfer gachumbari ka ndona riri ugatugura haha mwena uyu nigetha tugikorwo tukihuthira no gwika atiriri
Kukata. is about to go down. Yo tari ukagonia kaundo ka simple understand. Nego dame. Haya. Na iko imwe tu. Wone ndenda ukonia nona riu to uyu. Aha. Nduraruta kiria ta uyu. No ni uraita to. Ni uraita thufu. Davi. No, ni dry. Ori almost done completely. So menyaga ori urathi na mbere kumiriria. Bas, nigetha nyama ikoro crisp. Uramenya mundu akiria mutura aigue kinyamu wetish thiini ni aiguaga it's yakishi. You can dry ori hagereire ri. Okay. Yeah. This is one thing we enjoy when it's dry. Aha. Oh yes. Yeah. When it's dry, need to get the gloves. No, ni kukekate. Nice. Murari wa Kameme TV tuthite na mbere o wega tuhakuhe gukorwo riu tugigika kindu gitagwo tasting. Yeah. The testing. Wa. Na kuri ohone. Kare again. Karo kuri ya asante. Kogo. Who was eating to shama? You are eating to kohona. Yeah, you are eating to be satisfied. Kohona. Nice one. Yeah. Na bayo no tumegarure tondu ari. Ni garuragwo. Ni garuragwo tondu tukiria ngai. Na rere na tukue kari okuria mutije kuwa nigetha riri nigetha tuke nigetha mugure rucio nigetha tuke ndenda we ukoro the first taster no riu ngwirire kamwire mundu atestete ri ni ngoragwo ndi the man wa kuigua ikukima ndenda gutesti ciothe kihumweko ni egwibanga umuthi ndina testi mbere yake how is it yo Reka ukabao. Ori kwa bao. Turi ahenie. Turi no kawe formula. Igaike kanwa kwanza wabe oigue. We na ni muhiyo kai. Kafirifiri? Nga kaigwa? Yes. Nyama ni dry ogo waigwa, waigwa idojigo. Yes. Now, let me tell you one thing. Nyakinya. Doga kijapoko. Ndia na gloves icio ci hau ngutineria nganya. Ndia to gloves nguteinia oigwa uria gwe kamwe tu. Emwe. Ni sawa. Wow. The thing is, ndungimenya riri in fact akegwire let me admit ni ndio yothondekagwo na mara koguo I can on a normal day ndikiria mara yes don't need the mara yes but no abosame abosame ni gelo corona na ni gwirire ata tightly no ngiro ratiririo wangiri nikega Draigua test ya mara. In fact, no mahana. Ona digiria mara. No thia kugura mahu. Digigura patire koragwo na mara. So, nake na muno ati mara maya ni moma. In such a way ati no die mara. Kegai. Ke ni mutamie gutanerwo card. Tubanererwo. Ndaike mo. Ha, lefi muduri. Ndege kabu. Firifiri, eto kutengera kule. Eto ndoisi nitasiarekia wira. Ndagio mwira rithieta wega muno makiria. Na ngakimaga gitirio twabe twemwe twabe tuneane mbeca cio. Okay. Na riu kwa someni hado tina gicicio. Tukwirwo etagwo atia? Ndomire haha. Emily Wanjiko. Oh, okay. Emily Wanjiko niwe muhotani witu wa ciringi 300 thiini wa ikereka riri. Na ndiko tukira 570 warege kiugo jaza. Me Emily. Emily Wanjiko. Yeah. Kwa tukira 570 31. Yeah. Niwe muhotani witu wa ciringi 300. Yes. Yes. Aleto? Emily Wanjiko. Yeah. Yabede. Ini koguo tukithina mbere na kumurika maundu macio mothe na nigwicama riu turagicama Emily ni akihotanira Wanjiko ainukia ciake na ithuĩ riu twi haha ũguo kachumbari kakoset
kindu gigwitwo ngima sawa na kindu gigwitwo mutura niguo cio ni tuonio no kuharirio kuma kwi nyama yaku kwate we uri haria mawina golden ni nona kega ni makega gotagatia kega fiu gatithiraga niguo kega taki gatithiraga wewe gatire na after taste ho ile we ni withambite moko ni ndo mutheru bali ha boleke nyame kariki oreke atutahirie na ndirahire yes Na umenya yani all natural. Naona. Ndio hey. Mimi hiyo material nimekubali. Ushaolewa na Mungu. Unafinya ugali. Ina kimogo. Ina gimaginya gaita maithori. Uguo. Hey haha brother ri. Ona hindu ngire ugo katene. Siako ni ile kompania. Nio? Mutura wako kwa noya. Ekile tatu riu ro. Uma huko. No, ya hana golden brown. No ya. Motiga jugwa rege. You know it got the African sausage. Yeah. Yes, enjoy. Talika ni mrodi haria ramsheri haria mundu angienda kuona agiuka. We Ramsha Kiambu Road. Waigira haria muthaiga on the left ray. Uhituke DCI ray ni hakoka muikuru. Ona wambata hau iguru on your right opposite Karura. We Ramsha. Na baya delivery mule. View. Namba ya delivery ni 0727 820 632. 27 820 632. Niguo. Na lele nyuma na kioria. Oria. Kudogo. Kudogo kagiona kibona sai. Nego kwega to. Naino wake humo. Oria. One dhathi. Nikore dhathi. Ni mora. Kwanza na kafoyo. Ndera yake tumo ira dirika kuona thufu. Dhathi sorry. Dhathi ni mwega. Tondu ni ndira dhathi ndu wa maguta. Ndirakiona maguta marathi. Wendete maguta me broti. Aga mure haga mitura kaiji. Mudozo ne akana muhure wega mugacoka ugekirwo gabiri. Ucio gukoro we. Yariganagirwo ni gikuyu. Wekirwo gabiri ndura gatiriri. Nice. Oyo mutura by the way ona ithu baby girls no murie mutura. No re on ya tothe. The multi papa. No, you listen. No go. Turamuthũkia magego, turakũhegeko. Ndũrĩ na kaboni. Ndũrĩ na kahera. Ona moko makwa matiranuga ũru thaa ici. Thank you. Na wamurie na mũto waku. Ha mũtura hakũrũga mũtuku, kĩndũ kĩmbarancaga mũtu imagine ũrũgamĩte hana ũyũ ũke karũgame harĩa. No, mutura ni very ni tofauti muno na mitura ĩrĩa ya rĩnji-inĩ. Yes. No ũyũ nĩ mutura wa kĩrathi. Thanks. Na nĩ handũ nginya ũtangĩconoka. Ũrũgamĩte na mũndũ kana mũndũ okĩte. Tiĩngĩ ona ũrigano. Na mũndũ waku. Mũndũ na mũndũ waku na andũ aku. No na nĩ ũthiaga ũguo. Mũndũ na mũndũ. Rĩu turero rũciũ nĩ Friday. Kesho ni furahi day. Yeah. No ũrĩo hatirĩ ndũgaconoke. Rũciũ nĩ Friday. Nĩ muongerera kanini kana mũigani. Nĩ kuongerera ona ti kanini. Mathaa maitũ nĩ mathira. Ndomi koguo twarie rũciũ. Yes. Nĩ kwĩbarita na kamutura gaka gechonjo. Cirukumbatize kũrĩa kana ngũrĩa tekũrĩa. Ũguo reke inde mũrĩre ũmũthĩ. Tũkare hĩndĩ tũgathiĩ Ramsha. Nĩgetha tũthiĩ maica no maya kũrĩa Ramsha. Najua mũno twarie rũciũ thĩinĩ wa kwĩbarita. Yes, kwĩbarita Friday. Oho. Na mũturo no andũ a Kameme. Andũ a Kameme format goko. Manukia ndo ndiko. Korekia. Is a wrap. No Korea. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.
Rikiratha bururi wothe wa Mugikuyu ugashangarara naryo imereta iteke